Haya. Hi everybody, karibuni sana. Inyuĩ mũroka karibu ngamunyita ũgeni na thengio nĩ gũcagũra gũkorwo ũmwe na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Nĩ njũendie na producer, no niĩ host na no niĩ producer, ũguo ona andũ mahana ta mararengwo mwena ũrĩa, angĩ mwena ũyũ ũngĩ, ũtũkirĩre ona he ũtaroneka ona kabara mararengwo, he ũtaroneka, ũguo andũ nĩ haha. Rĩu no Ngai no mwĩhokeku tondũ we nĩ aramenya e haha no ndaramenya ndaronwo. No ndĩrariũa lakini kaka hapo najua wakati na muda ukifika utaonekana, sio? Very good. So mũrori wa bũrũri wa Thayũ TV, karibu ũkĩingĩre nĩgetha karibu sana nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa tabarĩra ya mwanya mũno makĩria, na arĩa marĩ thĩinĩ wa group ya notification rĩu ndĩrenda kũmwĩkĩrĩra notification hau nĩgetha mũmenye twĩ live thaa ici mwena wa Kasarani, na mũigue mwe mũciĩ gũkũ ndamũrie channel ĩno nĩ yanyu, rĩu mwĩgarĩkage nayo ũrĩa mũkwenda. So karibuni sana. Yes, rĩu rĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na thengio kũrĩ inyuĩ mũroka, na no wĩkĩrie mũndũ link ĩyo
Family ĩno nĩ njarangĩtie, wĩra wa ma nĩ njarangĩte, na ndikuga atĩ ndikoretwo ngĩonekana, no ngoretwo o mĩhang'o-inĩ, no mũthenya ũmwe nĩrĩga nĩnguonekana. So karibuni sana, nĩgetha ndĩkĩmwĩre kĩrĩa gĩtũmĩte ngorwo ndĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Karibuni sana, inyuĩ mũroka. Wow. Good. No worry, kĩo no share, na Ngai nĩagũkũrathima ũgĩka ũguo. Thengiũ kũrĩ arĩa mareka ũguo, nĩ tondũ wona washare no wateithia mũndũ ũngĩ wĩ nahau kũhota kũmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ, na nĩ ngũcokia ngatho nĩ kũrĩ mũndũ ũgũkorwo agĩka ũguo. Thengiũ mũno Regina David Kapinga, thank you. Lea Gathu, thengiũ kuma kũrĩa Saudi. Gladys McCormick, thank you. Terry Nyakanyaka, asante na karibuni sana. Nĩgetha twarie maũndũ merĩ matatũ, ndoka gũcerera mũtumia wĩha. Mũtumia ũramwona wona tena hinya mũno, actually nĩ mwĩrĩ agĩte nĩ ũndũ wa gũikara thĩ. Ngĩririkana video ĩrĩa twekĩte ya mũico, ndaiganaga ũguo, nĩ mwĩrĩ agĩte nĩ ũndũ wa gũkorwo aikaire thĩ mathaa maingĩ, na nĩkĩo ũrona ngwĩciria nĩ ũndũ wa kũnyua ndawa na gũikara atarĩ ũndũ areka, na gũikara thĩ mathaa maingĩ, nĩguo ũndũ ũrĩa ũtũmĩte akorwo ahana ũguo, no Ngai nĩ mwĩhokeku. Nĩguo kũhitha andũ me haha nĩgetha tũhote kuonekana wega, tũtige kuonekana tũrĩ arenge. He andũ arĩa tũkwamba kũhitha kidogo, aingĩ nĩmekuonekana baadaye, nĩgetha at least tũkĩhote kuonekana arĩa maronekana wega. Inyuĩ mũhorere hau, no tũrĩmuonania baadaye. Yes, at least arĩa maronekana makĩonekane better. Thank you mũno makĩria Nimoras na mũndũ wĩtwo Jemima kuma kũrĩa Kamũru. Rĩu mam, ndĩrenda ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ, ti andũ othe moĩ atĩ twarĩ haha na tũgĩthiĩ tũgĩgwĩkithia surgery ya tumor mũgwanja. By the way, mwĩroreri nĩ ũgũbatara ũmenye atĩ mũtumia ũyũ ũrona haha nĩ twamwĩkithirie surgery nawe ya tumor mũgwanja. Tumor ĩngĩ na ĩngĩ ithiũrũrũkĩte ũguo nginya haha, tumor mũgwanja. Na Ngai nĩamũhonokirie thĩinĩ wa surgery. By the way, gwĩkwo surgery ti kaũndũ kanini. Andũ marathiĩ gwĩkwo surgery ya tumor ĩmwe. Ũyũ ekĩtwo surgery ya tumor mũgwanja thĩinĩ wa kĩongo gĩake. Na nĩguo ndatũgeithie na atũtarĩrie hihi tũtambĩtio harĩa twambĩrĩirie rĩ, neciria no wega kũheana ka background information, matigakĩambie kũria mũthuri aku ciathire cikũrũkire, kaba tũmacokerie o gatene nĩgetha mũndũ agĩkore agĩkĩrĩte kĩu. Maybe just a small background information. Okay. Rĩrĩ ndiumaga mũno no nĩkũgeria kũmeringĩrĩria nĩgetha makũigue. Ndamũgeithie roreri, hamarĩtwa njĩtagwo Mĩrĩ Wanjikũ wa Kĩng'ũri, na ndĩ mũhonoku, na nĩngũkenera Ngai nĩ tondũ wa gũkorwo na channel ta ĩno ya kwarĩria andũ makahota gũteithania. Nĩ ngoretwo na ihinda iritũ na gũkorwo ndĩna ndwari nene itamenyaga kana nĩngateithĩka, no nĩ tondũ wa andũ arĩa Ngai ahũthĩrire gũtuĩka wa gũteithĩka. Niĩ ndĩ a widow, ndĩna ciana ithatũ. My husband akuĩte 2013, ũguo nĩ ngoretwo ithe wa ciana na nyina wa ciana ici ciakwa, na nĩtũkoretwo na ihinda rĩega nginya gũkinya last year rĩrĩa ndanjirie kũrwaraga, na nĩrĩo diagnosed na brain tumor. Na nĩ watũtwara ihenya mũno, wĩ nyina wa twana tũtatũ, na twĩ haha, na gaka twĩnako haha, na hena tũngĩ twĩrĩ tũrĩa tũmũbuatĩte. Baba wao igakuire 2013. Yeah. Nĩkĩkire
nĩ kũhũrwo ahũrirwo nĩ stroke. ahũrirwo nĩ stroke. Yes. Ndĩrenda kĩrĩa gĩgũtũma nyende ũgwete hau rĩ, nĩgetha andũ no mahote kũrelate tũmaũndũ tũigana ũna. Yeah. Ũguo ti atĩ nĩ accident kana kĩ, ahũrirwo nĩ stroke Yes. agĩkua. Rĩu kumania na Rĩu tareke tũkabe rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ũrĩa woereire majukumu na arĩa moka gũkũritũhĩra ithe wao akua. Rĩu kuma ndatigĩrwo ciana ici ciarĩ o nini, na ndarĩ nduma-inĩ nene, tondũ hĩndĩ ĩyo ndiarĩ na nginya wĩra, na nginya kũrera ciana kwarĩ thĩna kana ona gũcitwara thukuru. But o igĩkũraga nĩtwahotire kuma Mombasa tũgĩcoka na Kĩrĩnyaga, na kũu nĩkuo rĩu ciana ciakwa ciateithĩkire after maikara mũciĩ for a long time. Mũthuri warĩ ho wa wendi mwega akĩmona matirathoma, akĩmoya akĩmatwara cukuru, akĩmarĩrĩria na principal nake kũringana na mathĩna marĩa twarĩ namo akĩmamũkĩra. So kumania na hau marĩkia primary school. Ũnjethekerie ngũrie ciũria, nĩguo ndĩrarũga kũmwe. Mũthuri akĩhurũka mwarĩ Nairobi kana kũ? Twarĩ Mombasa. Mwarĩ Mombasa. Tondũ arutaga na KPA, but he was on contract. Okay. Yes. Akua mũgĩthamĩra Nairobi? No, tũgĩcoka Kĩrĩnyaga. Mũgĩcoka Kĩrĩnyaga. Haya, mwacoka muoka Nairobi? Rĩu haha rĩu ciana cia mũirĩtu ũyũ wakwa wa mbere arĩkia cukuru rĩ, nĩrĩo etirwo KMTC. Koguo ithe agĩkua tiga mwana ekĩ ũrĩa mũkũrũ? Arĩ class 5. Rĩu ũyũ? Koguo tũngĩ nĩkuo twakĩtũnini mũno. Tondũ ona ũyũ ndaririkanaga ithe, tondũ karĩ kanini, karĩ na 6 months. Yes. Rĩu kumania na hau nĩrĩo magĩkinya high school tũkĩ apply Equity, akĩoywo nĩ Equity agĩthoma, my first born. Then nĩrĩo rĩu arĩkagia. Then ũyũ ũngĩ nake kũingĩra form 1 akoretwo apply Starehe Girls. And at that time tũtiamenyaga ĩkoragwo na scholarship. But rĩrĩa ahĩtũkire makĩmwĩta nĩrĩo matũtarĩirie. Ũguo nake akoretwo agĩthoma in that way. So mwana ũrĩa ngoretwo ngĩng'ang'ana kũrĩhĩra school fees no ũyũ mũnini. Gaka kanini. Ũyũ wega nĩarĩkirie form 4. Arĩkirie last year? Yes. Okay. Na nĩnjũĩ of course nĩmetĩtwo cukuru. Nĩguo. Okay. Arĩkĩrwo kũ? Arĩtĩtwo KCA. KCA University. Yes. Okay. Rather gwĩka bachelor. Bachelor? Filming. Bachelor of filming? Koguo no field ici citũ? Yes. Oh, that's good. That's amazing. Rĩu rĩ, ona mũno mũno twambe twehere ha ciana. Reke tũke kuma harĩa mwĩrĩ waku wareheire thĩna. Mwĩrĩ waku wareheire thĩna. No tũhe into details. Nĩguo nĩũrarekerenga mũno. Rĩu nĩndeteirwo wĩra gũkũ Nairobi, na tondũ my daughter arĩ gũkũ na nĩethete nyũmba na niĩ ngĩona nĩ wega tũke tũikare nake ngĩrutaga wĩra. Rĩu nĩrĩo rĩu kuma ndaingĩra wĩra ũcio no ndaiguaga thiũrũra ngarĩo nĩ mũtwe kaingĩ, ndĩmona ngakinya handũ nĩndĩra faint, no rĩu tũtiamenyete thĩna nĩ kĩ. Nake kanga biũ na ngathiĩ nginya wĩra-inĩ ngarwarĩra kũu ngĩrutanĩria tu, no rĩu gwakinyire handũ ngĩona hapana, tondũ ona ndingĩerutire haha nginye handũ hangĩ tondũ rĩu thiũrũra yarĩ nyingĩ na kũgũaga kaingĩ. Rĩu nĩrĩo ndoire ikinya. Warutaga mawĩra marĩkũ? Ndandĩkĩtwo bakery-inĩ. Bakery-inĩ? Koguo thĩna ũcio wokire wĩ bakery-inĩ? No mbere ĩyo nĩndarĩagwo nĩ mũtwe hanini, ũkanyua painkiller, rĩu ũndũ ũcio ũgoka ũgathira. Koguo nĩndatuaga rĩngĩ nĩ kũnoga ũguo rĩu. No rĩrĩa rĩu maũndũ matuĩkire serious ngiuga reke njoe ikinya rĩa gũthiĩ gwetha matibabu. Rĩu nĩrĩo ndathiaga, ndarigitagĩrwo Mama Lucy. Ũguo rĩrĩa monire maũndũ maya nĩmathire mũno, mageririe kũhe ndawa, mageria kĩ, makĩnjĩra thiĩ CT scan. CT scan nĩyo yonanirie kwĩna tumor. No rĩu CT scan itikoragwo more detailed ta MRI.
so makĩndũma MRI. Rĩrĩa ndekire MRI nĩyo yarutire tumor icio, rĩu makĩona mo matirĩ na ũteithio makĩnĩ refer Kenyatta. Ndathiĩ Kenyatta nakuo rĩu makĩgeria kũrora indo ici, makĩnjĩra ndagĩtarĩ ũrĩa angĩndeithia thaa ici e KU, ũguo nĩrĩo mandwarire KU, na ndagĩtarĩ ũcio tũgĩtwarana nake kwa ihinda. No rĩu nĩacokire akiuma KU agĩthiĩ Metropolitan, rĩu kũu nĩkuo anjĩraga thiĩ ndĩmuonere, no niĩ kũringana na marĩhi ma KU na ma Metropolitan marĩ igũrũ mũno. Ona niĩ ngĩremererwo, koguo nĩ ũndũ ũyũ ngĩamba ngĩtigana naguo. No hĩndĩ ĩyo mwĩrĩ no ũraigua ũru, koguo nĩrĩo mother-in-law akĩaria na mũtumia ũguo akĩmũtarĩria thĩna ũyũ, nĩrĩo amwĩragĩra ndagĩtarĩ wĩho wĩ Nyĩrĩ. Nĩrĩo rĩu tukiuga reke tuoye ikinya tũgĩthiĩ o kũu tũigua ũrĩa ndagĩtarĩ ũcio egũtwĩra. Nĩrĩo augire nĩekũndeithĩrĩria na nĩekũnduta tumor ici. Tumor cionekana cigana? Ciarĩ 7. Kĩongo kĩu gĩakũrutĩire nakĩ? Before ũkĩte kwambia kuga thutha? Nĩkĩarĩte ta mwaka mũgima ũguo. Tondũ ona he hĩndĩ ndirikanaga ndakomete Karatina, makĩni treat meningitis kũu. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ na ruo rũingĩ mũno. Ona matiamenyire kwĩna kĩndũ kĩrathiĩ na mbere. Koguo nĩ wambĩte ihinda rĩa mwaka ũmwe. Rĩrĩa ndagĩthire kũu ndagĩtarĩ akiuga nĩekũndeithia, na nĩma nĩandeithirie. Tondũ ndathiĩ surgery ĩyo ndokĩte gũkũ tũtathiĩte surgery? Ũkire rĩu nĩrĩo twagwethire. That is after KU results. Rĩrĩa twerĩirwo ndagĩtarĩ ũrĩa na agĩtwĩra marĩhi make, tũkĩona nĩ ta marĩ na 750,000, but now the NHIF ilikuwa ilipe for 50, so walituteithĩrĩria gwetha the difference. Rĩu nĩrĩo wokire gĩtũteithia, and nĩrĩo after that December surgery, mbeca iria ciaiganire surgery ĩkĩbangwo ĩgĩkĩka January 24th. Na nĩ surgery yatekire like 7 hours in the theatre. Then nĩndatwarirwo ICU, that's it, ngĩikara for 3 days. And after those 3 days rĩrĩa ndeiguire, rĩu ndanjirie process ya kũhona, but now I realized nilikuwa nida affected on my right side. Na guoko gũkũ ndingĩoire. So wathiĩ gwĩkwo surgery, surgery nĩ yatuĩkire successful. But out of that surgery gũkiumĩra complication. Rĩu nĩrĩo ndatarĩirio nĩ ndagĩtarĩ akĩnjĩra nĩ nerves cia disturbirwo thĩinĩ wa brain, that's why thĩna ũcio wokire. Nake thĩna ũrĩkũ ũcio? Thĩna ũcio wa kũhana ta gũ-paralyze on my right side. Thibitarĩ nĩmageririe kũnjĩkithia therapy, na guoko gũkĩcokia hinya, so tũtingĩagĩikarire thibitarĩ mũno nĩ ũndũ wa. Koguo rĩ, nĩ guoko kana nĩ kũgũrũ? Yarĩ mwena mũgima wa right. Ndũgatarĩrie into details, nĩ ũratũrengera ndeto ũgagũtũhe rĩrĩ into details, tondũ ũrona na niĩ ndirĩ ndahota gũbatũrĩra kũmwendia. Rĩu yarĩ my right side yothe. Ĩgĩtuĩka ndĩngĩ function. No ũkũbidi ũthiĩ therapy hihi nĩgetha mũgerie gũkĩmerika. Na therapy ĩyo manjirie o kũu thibitarĩ, magatũmaga mũndũ wa physiotherapy akanjĩkithia. Koguo rĩrĩa ndagĩire kahinya kanini rĩ, rĩu nĩrĩo maheaga rũtha. Rĩu gũtirĩ ũndũ ndingĩahotire ona kwĩĩkĩra ona kwĩgarũra. Rĩu nĩrĩo ma advice-ire twathiĩ mũciĩ twethe
twethe mũndũ wa gwĩkaga physio. But now kũringana na twarĩ Nyĩrĩ hĩndĩ ĩyo twauma thibitarĩ tũthiire kwa mama Ndendũ, tũkĩona kũu tũtiteithĩka tondũ nĩ gĩcagi-inĩ, then tũcoke Nairobi tũmenye nĩ atĩa. But twacoka after like 2 weeks nĩ ndagũire rĩngĩ ngĩgeria gwĩkinyĩra tondũ kũgũrũ kwa right gũtirĩ hinya rĩ. Wagwa kũ? Ndagwa gũkũ nyũmba. Tũkĩraga gũthiĩ kahinda no rĩu ngĩ slide ngĩgwa tondũ kũgũrũ gũtirĩ na hinya. Ndagwa ngĩgũikarĩra koguo gũkĩgĩa fracture na dislocation. And then now rĩu twathiĩ thibitarĩ, ndateng'erio thibitarĩ gũgĩtuĩka kũgũrũ gũkũ tondũ nerves itiraruta wĩra gũtingĩkĩrwo cast, no nĩ mageririe magĩkĩra cast half, wona itiakunĩkirwo guothe. So by the time kũranina thikũ ithatũ kũgũrũ kwaingire na gũkĩira. Ndera ndagĩtarĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere akĩnjĩra hapana, kũgũrũ gwathiĩ na mbere ũguo no gũgũtinia. Koguo wega rĩ nĩ marute ĩyo cast, ngekagwo massage na maĩ warm, then ngahakwo ndawa, then rĩu ngohwo na bandage. Koguo my daughter nĩ akoretwo akĩruta wĩra ũcio since then, and nĩ tuonete improvement tondũ kũgũrũ nĩ gwatigire gũtura. Na rĩu gĩtigaire no nerves. Rĩu rĩ, wauga nerves rĩ, nĩ kuga guoko nĩ gwacokire sawa? Yes. Onakorwo mwana warĩ na thĩna wothe after surgery, guoko gwacokire sawa, guoko gũgĩcoka sawa, kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ kũgũrũ. Nĩ kũgũrũ. Haya, kũringana na ndagĩtarĩ rĩ, maroiga kũgũrũ gũgwĩkwo atĩa nĩgetha, is it yarĩ tarĩ stroke? It's like kind of to get temporary paralysis. Yes. Not permanent. No. Ũngĩhutia ta gũkunywo nĩ wĩiguaga? Yeah. Okay. Alright. Haya, moigaga ĩngĩkwo atĩa? Okay, first hĩndĩ ĩyo kwaunĩka rĩ, nĩ twatũmirwo kwa orthopedic, nĩ surgeon wa mahĩndĩ, oneke kana kwĩ ũndũ angĩka. And at first suggested kũgũrũ gũkũ gwĩkwo surgery. But now kwarĩ hĩndĩ ĩyo gũtiakoretwo ihinda inene kuma ndauma surgery. Koguo niĩ ndingĩmenya ndawa icio ikũ-affect kiwango kĩrĩkũ. So niĩ ngiuga for now, juu hata kichwa yenyewe haijapona, jikambe gũthiĩ surgery. So ndio twaikara mara-advise kũgũrũ gũkũ kũhũrwo gwĩkwo MRI rĩngĩ, kuoneke kana nĩ ihĩndĩ rĩacokire rĩgĩikara ũru, that's why nerves hazijamka. Rĩu koguo nĩ mara-advise MRI ya kũgũrũ. And then again, nĩ ũndũ wa gũikara thĩ mũno na gũkoma, ngĩ-develop thĩna wa mũgongo. Niĩ nĩ ndingĩrũgama more than 5 minutes. Mũgongo ũrĩanaga kabisa, ũkaigua ta mũndũ aragũkira kanyamũ nĩ ruo. Then ona ndingĩrũgama straight, nĩ taguo wekũnjire kaũndũ. Rĩu ningĩ ndagĩtarĩ ara-advise njĩkwo nginya MRI ya mũgongo. And at the same time, ndagĩtarĩ no arenda MRI ya kĩongo, tondũ kwarĩ after 6 months njĩkwo MRI ya kĩongo getha mone, tondũ meka immediately after surgery, like after 2 months ngĩthiĩ review nĩanotire augire either nĩ scar kana nĩ blood clot ciĩ kĩongo. And that's why marenda kwamba gũ-confirm tumor ĩngĩatigarire kana tũpiece tũgĩtigara. Marenda kũmenya nĩkĩ. And my hope is hakuna tumor ilibaki, because daktari aliniambia alizitoa zote. Yes. Haya, mamu kama ikiga nĩgetha tũnenge mũirĩtu. Ũyũ nĩ nurse by the way,
my profession ararĩkia biũ na rĩu tũmũhete attachment nyũmba akĩhudumiria mama nĩgetha tũmenye kana gĩtagwo au agĩtwo nĩ ũkũhoti rĩu nĩwe tũtigĩte gũkũ mũciĩ nĩgetha arore mama tondũ part ya mathomo make. Rĩu mwana witũ tũtarĩrie ũguo mama tũtarĩrie in a nutshell tũtegũthiĩ tũkĩheana into details kĩrĩa ũngĩigua mama hinya nĩ asti na ambe tũgeithie. Okay, ongea Kiswahili sawa tu. Habari yenu, kwa majina naitwa Elisha Nduta King'ori, firstborn of Mary Wanjiko King'ori. Mlitusaidia sana, tunashukuru. Mama akaenda surgery, though after surgery kumekuwa na challenges. After surgery alidevelop nerve disturbance, temporary paralysis venye amesema, so her right side haikuwa inafanya kazi. So with time hivyo amekaa hosi, walikuwa namfanyisha therapy, but then hatungeendelea kukaa hosi because hata surgeon wake ndio alisuggest it's better tumtoe ndio aende nyumbani, tutatafuta therapy later kwa sababu bill itaendelea kuaccumulate. So tukamtoa in hopes ya tutapata therapy, but challenge ya kupata hiyo therapist because of funds. So and pia mguu yake daktari alisuggest first she needs a compression stocking kwa sababu flow ya maji kwa mguu yake because ya hiyo nerve disturbance, na after amevunjika mguu ni kama bone haikurudi straight, so kuna vile flow maji na damu haiendi vizuri, so akikaa sana mguu yake inafura sana. So aliambiwa anunue first compression stocking, then pia aende akafanywe MRI ya mguu ndio kujulikane what ni nini shida iko kwa mguu. Okay, ũguo nĩguo ngũkĩhana mũrori ngũkĩte gwĩka na study o kanini nĩ makoretwo makĩnjetha mũno makĩria. Hawa watoto wengine wanafanya nini na wewe unafanya nini? Mimi niko KMTC studying pharmacy. Nani anakusomesha huko? Mama sasa hawezi toka mahali hapo. Hata nilikuwa nafaa kumaliza KMTC by now, but unaona issue ya fee and all that juu ya hii process yote ya ugonjwa, so nika step back for a while. Then sasa nitarudi January hopefully. So saa tu nimekuwa tu kwa nyumba, but pia huwa nafanya locum at least 4 times a day ndio tunapata pia kitu ya locum. Locum ni ile kazi unaenda leo nalipwa leo, ni hivyo, not permanent. Oh, unaenda wapi? Any place yenye nitaitwa. Saa ingine inaitwa unapata kuna chemist Eastleigh, chemist town hivyo. Sio place moja. Okay. Yeah. Haya, kuna huyu mwingine mdogo. Acha nimuonyeshane. Huyu. Ni wewe unatuelezea? Huyo the girl ni is the second born. Huyu amemaliza form 4. Alimaliza lini? Alimaliza last year na alipita. So akaitwa KCA University kwenda kufanya bachelor's in filming. But bado haja report because of the same issue funds. Yeah, and the boy is our last born, ako grade 6. Yeah. Last born ako grade 6. Na yeye ako shule? Yes, ako shule. Anasoma, yes, but huwa anasumbuliwa sana, like unapata amefukuzwa juu ya fee. Ndio maana nauliza kama ako shule. Anafukuzangwa sana. Ile time ako shule ni kidogo kuliko yenye ako nyumbani. Hatuelewani saa hizi ako shule? Saa hii hayuko shule kwa sasa. Kwa sababu amefukuzwa. Yeah. Okay, enda ukae pale. Yeah, list uonekane. Ili kuseti at least kila mtu aonekane.
Urario ndagĩka o ĩmwe sete macini ciakwa ndĩ wike ũguo no nginya kuona kĩrĩa haha sete ĩyo nĩgetha iganĩre. Haya, ndeciria guothe rĩu nĩtũronekana. Good. Haya. Ndeciria ithuothe nĩtũronekana rĩu onakorwo. Haya, good. Rĩu rĩ, ũguo nĩguo kũhana mwĩrori wa Barũthi wa Thayũ TV. Ũyũ nĩwe first born, then we have second born, then we have third born. Mamu wao nĩ mũtumia wa ndigwa, tondũ mũthuri wake nĩahurũkire 2013 nĩ ũndũ wa stroke. Na rĩu koguo mũtumia ũyũ rĩrĩa nake acokire kũhutio nĩ maũndũ maya ma tumor, rĩu ciana itiũĩ wega cigũ survive atĩa. Na ndĩroiga ũguo ndĩ mũciari tondũ rĩngĩ na rĩngĩ baba wanyu atarĩ ho na mamu wanyu arabatara kũrorwo atĩ nginya ũyũ arabindwo skip KMTC gũthoma. Actually nĩ kũribaa usimarifa. So unafaa ulikuwa umechata mgapi? Moja. Sasa ndio sasa ilibidi uskip juu hakuna school fees uingia January. Hiyo semester moja ni pesa ngapi? Niko na fee balance hata kwa sababu siwezi. Uko na fee balance pesa ngapi? 78,000. Yeah. Hizo ni zero. Semester. Na hiyo semester umebakisha ni how much? 39,000. Hata kuna msana tulikuwa tunalipia KMTC Machakos na fee inakuwa 39,000 nikakumbuka. Ni vizuri kutaja no wana mũndũ wa wendi mwega wona amekulipia 78,000 ama hiyo 39,000, you never know, ni vizuri kutaja. Huyu na yeye pia kabla hata nimwambie story ya mam na akenda akore na balance na uligo yona no tumuthamie. Huyu ako na balance ya 41,400, lakini yeye si lazima arudi hiyo shule alikuwa anasomea. Hiyo shule si ati analipa pesa mingi, analipanga per semester 15,000. Ni vile imepile juu sasa mama hawezi toka hapa aende akatafute pesa. Ni huyo tuko na tiri tungereha thirĩ wa 41,400, maybe kuimeria mũndũ amũrĩhe thirĩ wa 41,400 juu mimi nimekuja kutafuta dawa. So ici ndiragweta tu nigetha haikuwa na mũndũ kũiguithĩka no ahote kũmateithia no agĩke guo. So akalipwa hiyo balance ya 41,400 acoke cukuru ĩrĩa maronete neci kuingira uniform na andũ iroka ngiri ithatũ. At least cukuru ĩyo nĩ njega to per semester nĩ hambia ciana ngiri ithatũ. So nona ĩyo nĩ njega, koguo kũngĩona mũndũ kũmũrĩhĩra ngiri icio 41,400 acoke amũrĩhĩre ngiri icio 3,000 cia kũingĩra kũu per semester. Mamu ndarĩgiĩkaga, arĩthomaga na ngiri ithatũ per semester. Koguo ndagweta ũguo nĩgetha ũngĩkorwo hau na no ũigue biũ nĩ ũkwĩrutĩra, nĩ njũĩ Ngai nĩ agũkũrathima ũgĩka ũguo. Rĩu ũyũ no mũritũ wa no ndĩngĩratha ũyũ aretirwo KCA University. Rĩu no Ngai okire no wonire mũndũ wa gũkũadapt tondũ rĩrĩ aretirwo KCA University na rĩu KCA ĩyo rĩ ndamĩingĩrĩte na abataire gũkorwo aingĩrĩte. KCA must be parallel, nĩguo? Is it a private university? Yes, it's a private university. Koguo nĩ kuga ĩna goro. Na rĩu arenda gwĩka bachelor of field. Rĩu ndikwenda kũmũria kana no nginya athiĩ university, tondũ mũrikona ithuĩ hihi nĩ yagire tũkĩmbiri tũingĩre college, no rĩu nĩ ekwĩta kamũcemanio yarĩrio kahora. Mũndũ nĩ ambaga gũthoma kĩrĩa kĩronekana wacoka rĩtaro nĩ ũgethomithia. He kothi imwe twethomithĩtie aciari tũtekũinvolve aciari tondũ iria twendaga matingĩhota gũtũthomithia, no ningĩ kau nĩ gabati ekũbidi ecũranio kahora kũringana na bũrũri wikaire. Penina Njũgũna Gĩthĩka, Shikes Kapinga, thank you sana Ndũng'ũ, Joyce Ngugi, nĩmekende sana. Niĩ ndoka nĩ ũndũ wa mam na nimetaja hizo tu because mom cannot offer them any amount as at now. Mam ndarĩ ũndũ angĩhota kũmateithia. Ciana ici ciake nĩ aciendete mũno no nake we mwenyewe arabatara gũteithio nĩgetha okĩre haha. Koguo ndagweta ũguo nĩgetha kũngĩgĩa na mũndũ ũraigua biũ no ende tũmwĩte wa wendi mwega no ahote gũcugurĩkĩra. Ona kaba tũkĩambia na gaka nĩko kanini no gũtigĩ tũkĩruta mwana mũnini atuĩkĩte atĩ ndarĩ cukuru. Ũyũ nĩ mwega rĩgĩthiĩ home ndũngĩtũtanga no wĩingĩre kĩgiĩ na icio na gwaka. No anyita no abeigĩ
sisi kwanza tulihaso. Ukiambiwa na hawa watu mtu anatokanga form 4 saa nyingine unaenda kuhaso, si ndio? Alafu unapata later on mama amepona amekutafutia pesa nyingine basi sawa. Uyu ni arabatara kujua rwanda tondu ni angirikia tondu ndari haraya na kurikia uyu no ahote gututeithia na ihenya nigetha ahote guteithia mam gutwana guthomithia uyu ungi. By the way uyu aikohe mundu ungihota kurugama na uyu umesema fee balance ni 78,000 na sasa ya the last semester ya 39,000. We ungionekanirwo the better kungigia na mundu ungirugama nawe no ngene muno tondu ni ukuhota guthomithia uyu na uthomithia uyu na urore mam. That is the power of fastball. Inakuwaga shida ngumu. Kwa fastball ndio rahisi. Hata kuna mapepo zingine nitakwambia zinatakingi fastball. Sio unazihepa. Fastball nimemakoro ni maundu maingi muno. Tondu fastball newe ni akotwika ni akuwa maundu maithe. Na maita maingi jute yothe ngwiciria tau niwe wina jute. In fact saa hizi mam juu hawezi toka mahali yako, sasa wewe ndio unasimamia hapa. Mama hata akasikia kuna wezi hapa nje hawezi toka. Hiyo ni kazi sasa ya fastball. So you need to know the role that you are playing right now. It's a very sensitive role. Kwa hivyo raha za maisha kando. Sawa? Unajua tu hata nikwambie mama akiwa hapa sababu unajua sasa ile mama tunamsaidia hata ikwambie ukweli. Huku nje ni kubaya. Unasikia wewe mtu wa KCA? Nitawakalia sana nyinyi. Unajua mam, sasa hivi juu mnamsaidia kuna vitu hata waambia. Sasa hataki kukasirisha. Lakini mimi hata ukasirike nitakwambia ukweli. Sawa? So Liz Kenovia, how are you doing? Good to see you Liz Kenovia. Karibuni sana. Leo lakini mwiri horo wa mam. Mam ndio arabatara gwikwo MRI ya kiongo. Na MRI ya kiongo ni ngiri 21 yo ici ngugi. MRI ya kiongo ni ngiri 21. Ndenda mundu a choose kiria ekwirutira tuteithie mam. No mamu angihonokire hau mathina maya mangi mothe ndunguhota kumahura no riwa hau ni thira tondu ciana iroraga mamu wao iguru na riu ciona mamu wao hari ari guku ti mundu tarahurire thimu by the way no gikijana uyu irahurwo ni mamu akona mundu ni kuregana rega goka akanengera first born yakona atiri ndiramuhuthia ikanengerwo second born iratigite kunengerwo riu goguo ngai no mwehokeku. Hena MRI ya mugongo ya ngiri 19, hena MRI ya kuguru ya shiringi ngiri 20, hena thyroid test ya ngiri 3,500, x-ray ya ngiri 3,500 na compression stockings ya shiringi ngiri 8. Haya ndaruthiririe ningi mwana uyu ri ahuthagira dawa cia ngiri 5,250 o wiki. Toko twacika mathabu before tuingirite riera-ini koguo for example tari ungimutumira ngiri 20 wamurugamirira dawa cia mweri mugima tondu ici ngiri 5 ici na 250 cia wiki ungimutumira ngiri 20 warugamirira dawa cia mweri mugima ungituma ngiri 40 warugamirira mieri 2 nigetha thie na mbere na kwiyumia tondu atekunywa dawa icio na ringi nja ni skipaga ni kwaga mbeca cia kugura dawa na ni uyu mundu ningi uranyua dawa no nginya arie wega koguo ni aratiga agatiga kumurora akamba kumagara guthugwa kibarua koguo no nyende tumuririkane muno uguo ni kumugurira dawa tarugo tondu ni gutuma ngiri 20 irugamirie dawa cia mweri umwe ungi no igetaguo irugamirie mweri ucio ungi wa keri no kiabata muno ni MRI ici imwe ni ikiritie time abataire gukorwo ekite university ya mwisho niyo irabatara gwikwo October na no ndoka October koguo twina MRI ya kiongo ya ngiri 21 twina MRI ya mugongo ya ngiri 19 twina MRI ya kuguru ya ngiri 20 twina thyroid na nindorete nyamu ici ciothe no twika ngikoretwo nacio hena x-ray ya ngiri 3,500 hena thyroid test ya ngiri 3,500 compression stockings ya shiringi ngiri 8 mwiroreri gatagatĩ ga icio ndagweta ri Ngai ni akuhete afia Ngai ni akugitĩire Ngai ni akuhete hinya we ndurabatara kugura dawa ta makobatara kugura irio ubatara kuriha nyumba ona ndienda kumuria riha nyumba na ki ndakanyongere stress iki ndienda kumuria riaga ki twambe tuone indo ici to ndamba gwiciria kiria riaga na nyumba rihaga atia riu ona ni stress ukugira riu ona niyo na riu hana niyo na riu koguo ri tondu ni njui haha hena andu mendete kurutira na hena andu Ngai arathimite nie ni njui
Ngai nĩ kũmũrathima mũkĩrutĩra. Na nĩ ngwenda gũcokeria mũndũ ũretwo George Kuria ngatho. George Kuria arũgamĩrĩra compression stockings cia 8,000. George Kuria Ngai witũ arokũrathima, warũgamĩrĩra compression stockings cia 8,000. Ngai witũ ndakũrathime George witũ. Hena mũndũ ũngĩ ũraigua no arũgamĩrĩre MRI ya kĩongo 21, ũngĩ MRI ya mũgongo 19, MRI ya kũgũrũ 20, thyroid ũngĩ no anyite ni thyroid test na x-ray tuone 35 icio nĩ 7,000. Mũndũ tarĩu ici ũngiuga no arũgamĩrĩra 7,000 tũgũcikia he thyroid test na x-ray tondũ iroka ciringi 7,000. Ũkore maũndũ maya nĩ twahũthia. Tũthiĩ tũhũthĩtie ũguo ũngĩarũgamĩrĩre ndawa na niĩ nĩ njũĩ ndũkĩnjĩre hau angĩkorwo nĩ ũkũrũgamĩrĩra you just need to text me, ona no ũngore inbox to nginya ugĩre haha ũrĩa ũkũigua kĩene. No nĩ ngwĩkĩra namba ya mamu haha nĩgetha tũhũthĩre yo. Mamu nĩpe namba yako. Mehe, unaijua? Yeah. 07 90 732 732 160 0790 732 160. Iraruta Mary Wanjikũ. Wow. Wangui. Mary Wanjikũ Wangui. Mary Wanjikũ Wangui. Haya. Good. Ndekĩra namba harĩa gathu. Thank you, ndekĩra namba. Hau. Na bathi ndũgaconoke. Angĩkorwo no ũhota kũrutĩra kĩndũ wĩ wike no uge. No kũngĩkinya ndũngĩhota kũrutĩra wĩ wike, hihi ũraigua kũruta 1,000 maka nĩ gũtũteithia. No ũngĩhota kũruta 5. Nĩ nginya nĩ ũbatara kũrĩha nyũmba na nginya irio na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ici ndagweta nĩ indo iria mĩini citũmire njũke kũndũ gũkũ. Ndĩkĩigua nginya ũhoro wa cukuru ndũiga kũngĩgĩa na mũndũ wa wendi mwega. Tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ a wendi mwega mangĩtĩkĩra kwĩrutĩra gũkũrĩkĩria video ya kũrĩ KMTC nĩgetha ũhote kũrora family ĩno, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta first born angĩkahera kana athiĩ. First born he kĩrathimo, kuna baraka umebebea hawa watoto wengine. Kwa hivyo ukateseka, unafaa kuanza kuogopa sasa, wajue maisha si rahisi. Kwa hivyo tunataka kuona mambo yako ikienda vizuri, na nijui nĩgũkeri kwarĩ na andũ aiganona. I don't want to promise anything, but nijui harĩa kĩndũ andũ marakĩrorera haha, no igua mũndũ auga bũrũri ndũgĩethe ũngĩtũthomithia mũirĩtu ũcio tũrĩ erĩ, nona you never know. Thank you, nitasupport vile nitaweza. Thank you so much Rea Gathu, may God bless you so much. He mũndũ ũngĩ ũraigua biũ no ahote kwĩrutĩra kaũndũ haha. George Kuria nĩ atũrĩhĩra compressor iretwo compression stockings. Angĩkorwo wĩna namba yako no ũke inbox ũnjĩre kĩrĩa ũkwenda kwĩrutĩra, na Ngai witũ nĩ egũkũrathima wona weka ũguo. So Ngai nĩ egũkũrathima wona weka ũguo, na ona ithuĩ nĩ tũgũkena na family ĩno nĩ njũĩ nĩ gũcokia ngatho. Namba, hebu rudia namba. 0790 0790 732 732 160 160. That's good. Hiyo simu iko wapi? Kanyamũ karĩa Ngai witũ gũkũhotithia nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wako, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Yes. Haya, umesema ni 0790 732 160 160. Na mbere mũkũhũthĩra haha koguo ĩno nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra, na ĩyo nĩ 0790 732 160. Ĩkũruta Mary Wanjikũ Wangui. Angĩkorwo wĩ haha na no wende kwĩrutĩra kĩndũ kĩmwe gĩa icio ndagweta, njĩra na Ngai witũ nĩ egũkũrathima ũgĩka guo. Ndoiga hũthagĩra ndawa cia 5,250. Koguo angĩkorwo wĩ hau na no wende kũmũgũrĩra ndawa kiumia kĩmwe arahũthĩra 5,000. Wethĩ no ũgũre ona cia kiumia kĩmwe, no ũgũre cia mweri, kĩrĩa Ngai witũ egũkũhotithia na nĩ tũgũcokia ngatho. So 0790 732 160
ngũcinda gweta in summary indo iria ciothe arabatara. Ndoiga nĩ arabatara MRI ya kĩongo ya 2021, nĩ abataire MRI ya mũgongo ya 2019, nĩ abataire MRI ya kũgũrũ ciringi 2020, nĩ abataire thyroid test na x-ray icio iroka 3500 koguo igoka ciringi 7000. No uge waruta nuthu yacio na Ngai nĩ agũkũrathima. Compression stockings nĩ twaheo ciringi 8000 nĩ mũndũ ũgwĩtwo George Kuria. Thengiũ mũno makĩria George Kuria, tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩrutĩri ũcio waku. May God bless you so much. Haya, njokere namba ya thimũ nĩ 0790 732 160, 0790 732 160. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra. Mary Wanjiko Wangui, kĩrĩa Ngai agũkũhotithia. No kuona ciringi 200 kana kuona ciringi 500 kana kuona na tareke ndĩmwĩre andũ a Ngai, nĩ ũgũkorwo wĩ muoyo, gũkorwo ũtarĩ handũ haragũthĩnia. He mũndũ aigana agatũma ciringi 5000 mũthenya wa rũciũ na ndigatinde ngĩmũgweta. Thengiũ mũno makĩria. Ngai witũ akũrathime. By the way, ona okorwo ndũkwenda kũgwetwo no ũke inbox uge Barothi ngwĩrutĩra kĩna na ndũgatinde ũkĩngweta. It will still be okay. Twaheo ciringi 5000 igatũmwo mũthenya wa rũciũ nĩ mũrata wakwa ũtekwenda gũtinda akĩgwetwo. Na rĩu koguo thyroid test na x-ray ũtigie ciringi 2000 ha thyroid test na x-ray. Ũhoro ũcio tũkorwo tũtirihĩte. Koguo we are not that off. George Kuria nĩ atũhe 4000 cia compression stockings, nake mũrata ũcio wa kũigana agatũma ciringi 5000 mũthenya wa rũciũ. Koguo at least we are good. Rĩu no tũthiĩte. Hena mũndũ ũraigua no arũgamĩrĩre MRI ya kĩongo ya ciringi 2021. Angĩkorwo wĩ hau uga wĩ, tondũ ũndũ ũrĩa niĩ njũĩ nĩ atĩ indo ici ciothe wona tũkĩgweta gũkũ harĩ o mũndũ ũkoragwo Ngai aigĩte nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩu. Na nĩkĩo ndoiga ndiragĩkiria fundraise, ndĩrenda specific people. Nĩ ndĩrona wĩ hau na rĩmwe na rĩmwe mũndũ nĩ akoragwo aigĩtwo nĩ ũndũ wa kĩndũ ta gĩkĩ, ũgakorwo nĩ ũkũrigagwo nĩkĩ ũraigua hena ũndũ ũbataire gwĩka no ndũramenya nĩ ũrĩkũ. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ũyũ. Hena MRI ya kũgũrũ ya 2020, hena MRI ya mũgongo ya 2019, hena MRI ya kĩongo ya 2021. Na ningĩ no ũkorwo ndũrĩ na icio ciothe uga Barothi, tamakani ingĩhota kuona 2000, tamakani no nyonire 1000, tamakani no nyonire 500 kana ciringi 200, na nĩ tũgũkena. Na Ngai akũrathime. Nĩ njũĩ no ũhũthĩre, no ũke inbox yakwa ũnjĩre Barothi nĩ ngwĩrutĩra kĩna to nginya ndinde ngĩkũgweta, kana no ugĩre o haha nĩgetha ũndũ ũcio kũrũmũra. Nataka upe hii mic kijana atusalimie. Unaweza ishika hata hivyo. Unaweza ishika. Shika tu ukaribia kwa mdomo. Salimia. Habari yenu, kwa majina ni Jared Jeremy. Nimeokoka, niko na miaka 12 na nasema asante kwa kusaidia mama yangu. Very good. Naitwa Jared. Unasoma class 6. Saizi unasomea wapi? Naishia. Okay. So najua Mungu atakukumbuka sawa sawa. Utaambia mama aje? Shika mic vizuri. Mimi nataka tu msaidie apone ndio aweze kurudi kufanya kazi zake za kawaida. Okay, sawa sawa. Tupatie sister hapa. A journalist wanaongeanga, huyo usiongeleshe mambo mawili alafu nyamaze. Habari yenu, mimi naitwa Grace Wangui King'ori. Niko 18 years. Nilimaliza high school last year, Starehe Girls, na sahii nafaa kujoin KCA. Na ningependa sana msaidie mom juu yeye ndio alikuwa supporter wetu. Mkimsaidia ataweza kupona na arudi atusaidie. Asante. That's good. So ulitamani kufanya film kwa nini? Ni passion nimekuwa nayo since hata nikiwa shule bado pia niko interested na mambo ya film.
so nikaona after KCSE na nilipita, nitafanya Bachelor of Film. Aha. Eh, Kwani unapenda movies? napenda movies. Ah. Eh, Sasa hiyo kuna kitu kingine nafanya isipokuwa kuwatch movies. Ndio? eh, So ukafikiri so kwa movie unataka kuact ama unataka kufanya kwa movie? kukuwa producer. Kukuwa producer wa movie. Eh, Unataka kwenda kusomea ndio ukuwe producer wa movie. eh, Oh, that's good. Who inspired you? Nani alikuinspire? maybe niseme mama alikuwa ananiambia, dad pia yeye alikuwa anapenda movies, so maybe ilikuwa kwa familia. Eh, So na wewe umekuwa ukifuata movie sana mpaka unaona afadhali kukuwa kwa hiyo field. Oh, that's good. Ni movie gani unapenda sana? kunayo inaitwa Apocalypto ya kitambo. Apocalypto. Hiyo naipenda sana. Why watch? Inakuwa na mavita na mavita mbaya sana. Hiyo mama najua kama anaweza watch. Mama unajua Apocalypto? Apocalypto. Watu wengi hapa najua hawaja watch hiyo. Hiyo ni nafikiri part of the very first movie season yenye ni watch. Nikiwa Gen Z. No tuthiĩte andũ aitũ na ndĩkwa Mary Wanjiko Wangui. Mũtumia ũyũ ũrona haha arakoretwo twamwĩkithia surgery. Tũramwĩkithĩtie surgery cia tumor. Ena tumor mũgwanja kĩongo gĩake na twarĩkia gwĩka surgery akĩgĩa na ũndũ ũcio wa gũ-paralyze mwena ũmwe. Guoko nĩ gũcokereirie, kũgũrũ nĩkuo gũtarĩ kũracokereria, no kĩongo gĩtirĩ kĩratiga kũmũtura, koguo nĩ abataire gwĩkwo MRI ya kĩongo, nĩ abataire gwĩkwo MRI ya mũgongo na MRI ya kũgũrũ, na icio nĩ indo irabatarania urgent. Imwe ona nĩ njerere, na tũrĩ o hau nĩ ngugĩte nĩ abatara gwĩkĩrwo thyroid test, nĩ abatara gwĩkwo x-ray, compression stockings, cia nĩ cia gwĩkĩra kagũrũ. Okay, na icio nĩ twakĩgũrĩrwo compression stockings, nĩ twagũrĩrwo na twagũrĩrwo kĩndũ gĩgwĩtwo thyroid test na x-ray twatige ciringi 2,000, and of course hena indo icio ngugĩte. Thengiũ kwĩ mũndũ watũmĩra ciringi 500, etagwo Lea. Thengiũ mũno makĩria Lea, God bless you so much. Nĩ ngwenda mũndũ ũmwe ũrutĩre gũtũhe kĩndũ gĩgwĩtwo 21 cia MRI ya kĩongo na 19 ya cia MRI. Bado ndigũkĩte gũ fundraise, ngũkĩte kũmwĩra tondũ nĩkĩo ũraigua ndirenda gũtinda atĩ ngiuga atĩ ndiende gũcangithia na njĩra nguhĩ tondũ ici nĩ indo specific, koguo nĩ kwĩhoya ndĩrehoya. No nyende mũndũ ũngĩtũteithia kũruta kana kũmwĩkithia MRI ya kĩongo ya ciringi 21, MRI ya mũgongo nĩ ciringi 19, no tũgĩe na ũngĩrutĩre 19, no tũgĩe na ũngĩrutĩre MRI ya kũgũrũ ya ciringi 20,000, na ndawa ndoiga per week ahũthagĩra ciringi 5,250. Koguo no uge barũthi reke ndute cia ndawa 5,250, kana reke ndute cia ndawa cia wiki 2 kana cia mweri mũgima, ona kana no ũkĩrutĩre indo icio ndagwĩta MRI ya kĩongo, ya mũgongo na ya kũgũrũ. Icio nĩ 21,000, 19,000 na 20,000. Icio nĩcio indo iria urgent for now irabatara gũcugurikĩrwo nĩgetha tũhote kũmenya ũrĩa gũkĩra hau ĩikaire eko MRI icio. Tarĩu eko ya kĩongo nĩ gũkamenyekana kana gwĩ kĩndũ gĩtigarĩte kĩongo, tondũ no nĩ arutirwo tumor icio na hatiarĩ na thĩna, koguo nĩgetha arorwo na gũcoke eko ya kũgũrũ nĩgetha kũmenyekane thĩna wa kuoneki nĩ nerves, thĩna wĩ ha, na lastly eko ya mũgongo na x-ray ĩmwe na thyroid test.
koguo icio nĩ ciũria iria ngũkĩte gũkwĩra, na no nginya ingĩũkire tondũ nĩũĩ twana fundraise haha agĩthiĩ gwĩkwo surgery na tũgĩetha mbeca nyingĩ, na Ngai agĩtũhotithia ikĩonekana, na agĩthiĩ na agĩkwo surgery ya tumor icio 7, and we thank God. Ũmũthĩ ũyũ tũrarora mawĩko ma Ngai atĩ nĩekirwo surgery and here she is. Koguo tũtingĩrira nĩ wĩra ũcio twarutire, no tondũ nĩ maratũbataire bado, ndĩreciria no wega kũmanyitĩrĩra nĩgetha thabarĩ ĩyo ĩhote kũrĩkĩrĩra, na mangĩtuĩka nĩ atĩ nĩgũkĩhona ahote gũteithia mwana, no tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, tondũ karĩa gatigatete gũkorwo ke mũciĩ. Twarutwo mũciari, he hĩndĩ mũciari ũkinyaga nĩ ũrenda gũteithia mwana waku, no nawe harĩa ũrĩ ũrabatara gũteithio. Nĩkĩo ndoka kũmũhoya andũ aitũ, nĩ njũĩ mwĩna namba yakwa, no ũke inbox ũnjĩre ho nĩngũruta ngiri icio 19, nĩngũruta ngiri icio 20, nĩngũruta ngiri icio 21, kana nĩngũgũra ndawa, na ũguo nĩguo ngũkaga gwĩka. Kũngĩkorwo wĩ hau na no ũhote kwĩrutĩra, nĩ ũkũnjĩra. Ũngĩigua na ndũgũtinda ũkĩnjĩra nĩ gũtũma ũgũcitũma, nĩ njũĩ nĩ ekũmenyithia. Namba nĩ 0790732160. Nĩ tũgũcokia ngatho wona weka ũguo, na thengiũ kũrĩ acio merutĩra twĩ haha, na George atũgũrĩra compression stockings cia ngiri 8, na ũcio werutĩra kũheana ngiri 5 mũthenya wa rũciũ. Onawe ndũgirĩrĩirio gwĩka ũguo rũciũ, nĩkĩo itanaheana kĩndũ kĩu gĩa kũ fundraise haha, ndaheana tarĩ ta mũrigo. Nĩ kũrĩ andũ moĩ gũkua mĩrigo, ningĩ he andũ mekũrutwo mĩrigo ĩyo, na nĩgetha ũndũ ũcio ũtuĩke wa gũkinyanĩra, na Ngai amũrathime mũgĩka ũguo. Ndaheana indo icio tarĩ gũci-quote, nĩkĩo ndetĩkĩria nginya ciana igwete, nĩgetha kũngĩigua nĩ ũgũkua mũrigo wa mwana, ũrĩa ũngĩ akue mũrigo wa mamu, ũrĩa ũngĩ akue mũrigo wa first born, ũndũ ũcio ũgũkorwo wĩ mwega. Na namba yao nĩ ndakũhe 0790732160, na niĩ ndĩna ũira wa atĩ ũndũ ũcio nĩ ũgwĩkĩka mamu, nĩ mwanjetha ihinda iraya, na tondũ ithuĩ twĩna maũndũ maingĩ mũno tũreka, kwĩna kũndũ tũraka, nĩ njũĩ Ngai ndariganĩirwo nĩ inyuĩ, na no egwĩka ũndũ. Sawa sawa, ngwĩhoka riboti nĩ ndaheana, na nĩ njũĩ kũrĩ andũ mekũrutĩra, tondũ kũrĩ andũ mombirwo marĩ a gũkua mĩrigo, o ũguo tondũ nĩ ithuĩ tũmĩkuaga. So niĩ ndĩreciria wakwa ndarĩkia, angĩkorwo wĩ hau na no waigua ikaya rĩu na rĩtana rĩu, niĩ nĩ njũĩ nĩ ũkũrutĩra, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Cagũra kĩmwe gĩa icio ndagweta, na wona warĩkia gwĩka ũguo, niĩ nĩ njũĩ atĩ mũtumia ũyũ nĩ egũteithĩka, na nĩ njũĩ ona nĩ ekũhota gũthiĩ thibitarĩ kana ekwo MRI icio, kũngĩkinya kwĩna thĩna no tũkamwĩra nĩgetha ũkĩrorwo. So God bless you so much. Ndikaba mũhe kaũndũ hiũ kuga tũkĩrĩkia. No nyende kuga thengiũ mũndũ wothe werutĩra, tondũ kũringana na maũndũ ũrĩa marĩ, it's a great sacrifice, ona mũndũ kwĩrutĩra kuma mĩbango-inĩ yaku na gũtuĩka nĩ ũrateithia. Koguo niĩ no njugire thengiũ, na Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na kũmũrathima, na athiĩ na mbere na kũmũgitĩra na kũmwararamĩria mĩhaka. Nĩ thengiũ. Alright. So thank you so much mũrori wa Bũrũri wa Thayũ TV. Ngũkĩte gũkũhe ndeto icio nĩgetha kũngĩgĩa na andũ aigana ũna mekwĩrutĩra, tũgũcokia ngatho. Twanoka gũkũ tũga fundraise na nĩkĩo tũkwenda gũ fundraise ũmũthĩ, tũtietere surgery arathiĩ. Icio nĩ indo specific cia analysis ya ndagĩtarĩ, kũngĩkinya nĩ agabatarania gwĩkwo surgery after that analysis, tũkũhoya Ngai gũtigakorwo na ũndũ ta ũcio, no kũngĩkinya nĩ gũgakorwo, we shall tell you. But for today, tũindo tũu specific no tũgwendaga kwanĩrĩra ũhoro watu, nĩgetha kũngĩkorwo na mũndũ wĩ hau ũngĩigua kwĩrutĩra, ena mweke ũcio wa kũhota gũkorwo akĩrutĩra. So God bless you so much. Mũgĩe na mahinda mega. Nĩguo rĩkorwo na arata akwa nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo kijana ũyũ, na hihi first born, nĩ tondũ first born angĩrĩkia cukuru nĩ egũka gũtũteithĩrĩria gũkũ, ekũhota gũteithia mamu. Koguo ũngĩkĩona gathimũ gakwa we mũroreri, menye no gakorwo ũteithio nĩ ũndũ wa andũ aya. Ĩyo ĩ nja ya ũteithio wa mamu, nĩkĩo itanenda mũno, ndareka tu magwete, nĩgetha ũngĩtuĩka ũteithio ũcio nĩ kuonekana, then we shall know
what next no go kahana de mu. So God bless you so much, mugena mahinda mega na aria me Kenya mugena utuko mwega na aria me kuria nja wa bururi mugena muthenya mwega. God bless you, bye bye.